Kiuria kĩngĩ kĩrauga njĩtĩkĩria tu ngwandĩkĩre na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. I have a question. I'm 25 years old and I have my girlfriend whom we even had a daughter together. We met while in campus. Now after she got pregnant, her mom started getting bitter and she even said hataki familia yetu ikuwe in-laws na yao. She even said that when her daughter will ever have sex with me or any other person, a big thing will happen to her. Now her daughter is confused since it's like a curse. She wanted to seek ways to solve the problem or to solve the issue so that she can go back to her normal life. What are we supposed to do? Ndio hayo maongeo ya mamake ifutiriwe. Help. Rĩu nĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ngũcokia kĩũria kĩrĩa mwaigua ndaria. Ona ũtegũtinda ũkĩrwo kũringana na ũrĩa ndathoma kĩũria kĩu, na nĩ njũĩ andũ arĩa mabuatagĩra tondũ nĩ kũrĩ na andũ mena access ya ciũria ciũkaga thĩinĩ wa mũtambo ũyũ rĩ. Nĩ marigagwo kaĩ page ĩno kekoragwo ĩkĩaria ũhoro wa kĩ. Ndaria ndoiga nĩ ndũnganĩte na airĩtu aingĩ mũno aitũ a Gĩkũyũ arĩa marathĩnĩka. Ta ũrĩa mũiguaga andũ a Gĩkũyũ airĩtu marathĩnĩka Saudia kana a bũrũri wa Kenya marathĩnĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Saudia. Nĩ tondũ nĩ mũkĩiguaga kũrĩ itũmi iria iratũma mathĩnĩke iria niĩ kana we rĩngĩ tũngĩkorwo tũtoĩ. No airĩtu aitũ a Gĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, Kenya in particular, no njuge airĩtu aitũ a Gĩkũyũ nĩ marathĩnĩka mũno wona mahika kwĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Page ĩno no yoneke tarĩ ya ũndũrĩrĩ, no ingĩaga kwaria ũguo mũndũ ta ũyũ, mwanake ta ũyũ, tondũ nĩ ũkuona kĩũria kĩu nĩ kĩa mwanake, ndangĩhota gũtaũkwo nĩkĩ kĩratũma aciari a mũirĩtu ũyũ kana nyina wa mũirĩtu ũyũ arege kĩhiko kĩu na hinya ũguo. Anake arĩa mathiaga kũhikia airĩtu a Gĩkũyũ moimĩte ndũrĩrĩ ingĩ, anake acio matikoragwo na thĩna na airĩtu. Na koguo wonaga mwanake na mũirĩtu nĩ mendanĩte mũno, agathiĩ agakua mũirĩtu ũcio. Akua mũirĩtu ũcio magathiĩ makagĩa, tondũ airĩtu aitũ nĩ aruti a wĩra a moko. Na mũirĩtu Mũgĩkũyũ wona wathiĩ ũmuonie, ta rĩu ndũrĩrĩ ingĩ i mĩgũnda mĩnene mũno, wathiĩ wonie airĩtu aitũ ũhoro wa mĩgũnda ĩyo, marĩmaga makagĩa indo ũtangĩkira ũguo wĩtĩkie. Ta rĩu nĩ njũĩ mũirĩtu ũmwe wa Gĩkũyũ warutaga wĩra Canada, agĩthiĩ akĩhika na gũkũ mwena wa Kĩricũ, na wakĩhikĩte Canada, akĩgũra mũgũnda wa ĩka 5, agĩaka nyũmba. No wona arĩkia gwaka nyũmba ĩyo, mũthuri ũcio ethire mũtumia ũrĩa warĩ wake wa rũrĩrĩ rwao, agĩũka akĩmũrehe mũciĩ ũcio ũgwakĩtwo nĩ mũtumia ũyũ, na makĩingata Mũgĩkũyũ. Ũguo airĩtu aya aitũ maũndũ marĩa mageragĩra nĩmo matũmaga aciari makorwo matekwenda. Na koguo mwanake ũyũ, tondũ we ũrandĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũiguaga kana nĩ ũhotaga kũigua Gĩkũyũ, no kũrĩ ũtarĩ Mũgĩkũyũ rĩ, reke ngwĩre tu handũ-inĩ ha aciari acio a Gĩkũyũ, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na airĩtu aitũ kũhika Gĩkũyũ nĩ tondũ ndarera mwana ũcio wakwa na ndamũthomithia na thĩna mũnene mũno, acokage arĩre. Nĩ ngũkũhe ngerekano ĩngĩ ya mũirĩtu witũ wa Gĩkũyũ wa kuma Limuru, erĩgĩte gũkorwo ahingĩirwo kũndũ gwĩtagwo Tarakĩa. Ahingĩrwo aciari, mũirĩtu ũcio ahũrĩra aciari akĩmera nĩ ekwenda mamũgĩre Limuru. Mũtumia ũcio oire ngari na magĩthiĩ na mwanake wake, makĩoya ndereba na makĩoya mũtumia ũngĩ mũrata wao, magĩthiĩ nginya kũu kwa rũrĩrĩ rũu rwa Chaga. Wona maingĩra kuo, makiuga marenda mũirĩtu wao, magĩkora mũirĩtu nĩ mũhingĩre nĩ mũrũme na mũrũme athiĩ, magĩtua mũrango makĩruta mũirĩtu ũrĩa. No wona maingĩra ngari njĩra ya Rũitũgitũ, matanakinya Emali, ngari ĩrĩa nĩ yagĩire na mũtino. Yagĩa mũtino, andũ acio angĩ othe magĩkua, no mũirĩtu ũrĩa wahonokire mena kana. Na ndĩrakũhe rũgano rwa gwĩciria nĩ ũraigua ndĩrĩ na specifics nĩgetha ũhote ku understand nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ aciari tũkaigua tũtikwenda ũhoro wa ndũrĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mathire magĩthika mwanake ũrĩa, tondũ nĩwe watuire, magĩthika nyina wa mũirĩtu, no mũirĩtu ekwao Limuru akira rĩ,
acokire akiuga arenda gucoka o kuria riu ona mangiteca muiritu waku ri kwi mundu ungi ungindea guthie kugira muiritu ucio uguo muiritu wa gikuyu wona athie thiini wa ruriri-ini rungiri athie ukombo-ini koguo athie kundu utakahota kuruta mwana ucio waku koguo ti kumena tumenete nduriri acio angi no hindi iria na inyue nduriri ici ingi hindi ya mwathie mwaturia na mwagera ciana icio citu ngero mwathie mwatuika mwana ucio witu wa muiritu ati nie mwana wakwa ndingihota kumuruta gwaku tondu wathire ukimuoha ukimurutira magongona makwanyu ukimutua ngombo riu gutire hindi unginjira nie ni ndirekenaga ona ngoro mutongete taki hau niho thina ukagira koguo ri tareke njuke riu gwi kiuria giaku ngwire uria kungikwo nie ndirarega uria uraigua ena uigiririki wa muiritu wake kana mwanaka wake kuhikania na kuu ri ndena thina nie ni njui andu aingi muno bado mena airetu a nduriri ingi na airetu acio me guku gikuyu-ini no wona oka guku ri ni hari ga stigma ga kwirwo gitau ni arahikirie mururiri no gutiri undu mugikuyu ageka muiritu ucio koguo muiritu ucio wona oka mendane na murume muiritu ucio wa ruriri rungi okaga na ihenya muno akeruta gikuyu akaragia gikuyu kiogoru kirago mahanini no gutire mundu ugacugurika nake ni andu aigana ati ni ukuona mundu ahikite western taru ndironire ndeheirwo ni mundu kahi ka miaka 12 mwana uraragia na mundu urathakaga ndararia na ndari handu ati tondu ni marahitaniria aroima kuria kwao riu wona waruthiriria ukona maundu maya mothe ri maroka tondu airetu itu ni marathi na kuria na muiritu ucio ni ngwenda muriruthiriria arang'ata muone airetu aitu agikuyu mathie nduriri-ini matithikagwo na muno muno andu a western matithikaga airetu acio itu na kuu ona makua mamathikaga rang'ata uguo ri makorwo mena bata muno na mbeu ya ruciaro ruu rwao na airetu aitu no muiritu witu akahuana kiondo kana ikonia ria riakinyia indo thoko magateanirio kiu nikio kingituma muciari akorwo na thina riu ri woria uria mungiteithio uteithio uria wiho ni atiriri muciari no wario nake na tondu ni njui ni muri tumitugo twa kwenda guthukia ri mutikae guthie msiende kuganga huyo mama ati ndio akubali thie mwarie nake etikire na thamiri ciake na ngoro yake na rega uiganire o uguo anake matari 12 ona iretu ti 12 to muhaka uhiki ucio ati tondu wa muhirite ihu naguo rugano ruru rwa muthemba ucio ri riu ni ruguka ruhuane ta ruguthira koguo ni ngwiciria ni ndakuhende to shararuku ngwire kiria gitumaga tugie na thina wa airetu aitu mwanaka wa mugikuyu mangihitania na muiretu ona akorwo raciarite ciana igiri ni uinamagia shingo upande ugakiuga haithuru o kuria ciana irutagwo ni nguruta ingi njiare na ingi inyu mwathondekire muiretu witu angiciara mwana na inyue no mutigire mwathukia mwana ucio mutige mwathukia mwana nigetha muture munyariraga muiretu ucio wa mugikuyu ature angaikaga na mwana wake tondu ni urauga watoto yangu hawawezi kwenda mahali watoto yako wagani we ndari aciari yake we ugaga ni watoto yako tondu we ndari aciari yake nigetha ucio uraciara nake ri onake ni mwana wa mundu koguo riu hau niho thina ucio wothe uri na ningugiciria kiu nikio kindu kiria ingienda kirorwo muno another thing na ningugite ni wega twarie hau na ningugite ni ngutheria hindi atwaririe uhoro wa airetu agikuyu gutua ciana kuria moimite ona atari guo mutaratara witu ni tondu muiretu ucio hindi iria athire akihika ri we kuu kwanyu nowe tu mwendete na koguo hindi iria akinyire kuu ri mwaragia ruthiomi rwanyu aiko ahika kwa ruriri rwanyu mwaragia ruthiomi rwanyu ri muiretu ucio atangiruta ruthiomi rwanyu ri ona mutiaragia nake mucukaga hau riu wona akirari we iguaga no we wiki we wona wathie wakinya na ringi niwe wahikirie muiretu uyu ri wakinya kuria we na wandu wanyu matikuaga ati ni uri muka ati tondu ni wokire na mugikuyu riu kiuria ni atiriri angikorwo andu wanyu matingitikira mutumia mugikuyu ri basi tikaba ungi akihikinirie kwanyu mutige gwitumenera airetu aitu na wona mwahikia airetu aitu ri mutitige gutunyaririra airetu aitu ona tikaba tugiikare nao tikaba tugiethage ona ngoto nturaremwo ni kumahemba utugiethe cia veterinary tukimaheage magiciare angikorwo ucio niguo thina gukira airetu aitu matuike ni mekugia na thina ngirikiriria na ngitiri hangwenda kuga atiriri nima ni mureta marriage iyo yanyu mureta come stay ini urakira uguo ugeciria ati airetu acio agikuyu aria maciarire na nduriri icio mundu aturaga huyu ni bibi yangu agatiga amuhinga agatiga amuoha ati ndagakoma na mundu murume ungi ucoke unjire ni tugukena ni inyue tutingikana ni inyue
wona warĩkia ũguo rĩu tũgakira tũkeyũria atĩrĩrĩ, kainyuĩ airĩtu anyure nĩ wona moka mahika kũrĩ ithuĩ ũguo nĩguo tũmwĩkagĩra ithuĩ, ũguo mwĩkaga airĩtu aitũ tiguo twĩkaga. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũmaga tũrege kĩhiko kĩa ndũrĩrĩ ingĩ, na nĩ ngatho.